Muthenya umwe thutha wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga gucokereria wira kuma rutha, igongona ria mahoya ni ritabanitio. Ni itanya ria ati ni undu ugutheria njira ya kurehe thayo MCA magicoka wira. Ngai akorwo bamwe namo marutire muingi wa Kirinyaga wira na matigane na maundu aria marito ma mwaka muthiru mambirie chapter ingi njeru nigetha mundu wa Kirinyaga akenerere utungata wao. No thengia ya mahoya mendikithia ma kugarurwo kwa watho kugerera BBI ni matabanitio na kamiti ya watho ikwambiriria na guthomithia muingi ikiunganagia mawoni. Training nginya ya a member makorwo magithomithio me understand na nigetha tucoke tukinyirire kahinda ga kwandika ripoti kuringana na uria muingi wa Kirinyaga ugukorwo ugite through public participation. Nigo gukorwo tugikira kindu gigwitwo gazette notice ya kumenyithia andu thiko cia kuheana mawoni mao. Na kuo kaunti-ini ya Nakuru mendikithia macio ni matamanitio bunge-ini yo. Urugari wa ndereti ya riboti ino bunge-ini no ironania uria maundu megukorwo matarie kaunti-ini ino. Riu riboti iyo iri moko-ini ma kamiti ya watho ya bunge yo na gutanyitwo kwa ihinda ria thikũ 7 ni gukorwo itwarirwo muingi na igacokio bunge. Document yo tukumirwa uria yagirire kurorwo na tutirenda kwambia gwikirwo pressure ya maheni kuria njate gutuika tugakanite. Document yo muthe niguo twamitable na nitukume discuss na nitukuwa maoni ma raia na hindi ya kuhura kura andu makahura mateku tindikiririo ni mundu ano. No gutire mundu ugite ati assembly ciothe igoka hitukie kana assembly ciothe igoka igwithie tondu kwina maoni ma andu na kwina independent meciria mamu andu matikoerere ta MCA ari tabira rasa ati ndari kindu mutwe ati wira wake ni kuyurio kiria kiyurio nake agapayuka nikyo tondu andu aya ni athomu na ni meguthomithio koguo mundu ona MCA akaria conviction yake kuringana na document. Thini wa kaunti ya Nyeri mihang'o no ta ino na mendikithia ma BBI matabanio bunge-ini yo niguo moererwo ni kamiti ya watho. Kamiti iyo ihetwo ihinda ria thikũ 14 gukorwo ikioya mawoni ma muingi na gucokia riboti niguo yareririo na cira wayo utuithanio. Nigetha tukorwo tukioya mawoni mao kuringana na uria mangikenda tuthurime na twariririo horo wa riboti iyo. Koguo uria ngiuga kuma haha ni ati turoya riboti ino tumitware mashinani nigetha andu makorwo magituhe mawoni kana tuke kiria kiuikaine ta public participation na nigetha tuhote gukorwo tukirehe riboti iyo kuringana na uria twataririo ni speaker witu thini wa thikũ 14 na nigetha muingi wa konyo na mathira mauge kana ni njega tucokie riboti iyo uku bunge twamecokia tume debate aria makerwo ni muingi ti njega mavoti no aria makerwo ni muingi ni njega mavoti yes. We set up a task force and the task force was one of you, Archbishop Zacharias Okoth. We had Bishop Njenga of the Anglican Church. We had Bishop Matthew of the Methodist Church. And that's what surprises us, that the church is again raising issues, and we don't know why those issues were not raised with those prominent church leaders in the task force itself. Bunge nyingi cia kaunti ni icokete wira na wira umwe uri mbere yacio ni kuoithia kana kuhetukia BBI. No muingi wina mweke wa kuga uria mangienda bunge icio ikorwo igitua. Kiuria kirikana bunge ici ni gukorwo ikirumirira wendi wa muingi kana igwika uria MCA mekwenda. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.